Wundanyi. On a mission. Wundanyi nĩ kũrĩa, is it Taita Taveta? Absolutely. Kũu mũno thweri nĩ nyingĩ. Nĩ ndukanu na Taita. Yes. Athuri aya rĩ, matinathiĩ thabarĩ nguhĩ tondũ maraumĩte ona gũkũ ndĩia. Ndĩia ng'ombe. Yes. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire manyitane mathiĩ kũu rĩ, athuri acio atatũ rĩ, they have one thing in common, nĩ marutaga kũrĩa ũguo gwa poti. Oh, poti ya Mombatha. Ĩĩ. Na tira. Tira tondũ nĩ mĩaka-inĩ ya early 80s. Nĩ tene. They are serious retirees and senior citizens. Nĩ andũ akũrangu we. Ũmwe wao rĩ, nĩaragĩtũmĩrwo marũai kuma o kũu mwena wa Wundanyi. Marakĩigua mũthuri marutaga wĩra nake rĩ, wetagwo Ahmed rĩ, nĩ akĩhurũkire na he ndũmĩrĩri atigire ĩrĩa ĩramabatarania. Kũu Wundanyi. Yes. Tondũ gwathomwo wiro yake rĩ, nĩaugire harĩ athuri atatũ marutaga wĩra nao mamũteithirie mũno gwethera mwarĩ scholarship na makĩmũteithia nginya na harambĩ mũno cia ciana cia thukuru na ciana igĩthoma. Nĩamatigĩra gĩthaka kĩa ĩka 60. Kũ? O kũu Wundanyi. 60? Ndio. Amondo mbaoni. Yes. Marakĩrana atĩrĩrĩ. Twambe tũcakae kweherwo nĩ mũrata tũtoĩ, tũtiramenyaga atĩ mũndũ ũcio nĩ ahurũkire, andũ nĩ mateanire. Twĩrĩgaine mĩaka ya tene Moi arĩ o gĩtĩ-inĩ. Twĩrĩgaine gĩthurano kĩa mũrũrongo. Mũthuri ũcio gwetwo Ahmed nĩ atũririkanĩte nĩ ithuĩ twariganĩirwo nĩwe. Na niĩ ndĩ ta Elijah, nĩ ngwĩhotha ndĩmũtongorie tũkinyio bũrũri ũcio twatũrĩirwo gĩthaka. Tũkĩneo kĩrĩa gĩkĩ angĩ macokia gitũ. Tondũ nĩwe mwene watigĩte wegaya. Nĩ ndĩrarĩirwo nĩ ũrĩa ũrahandu minister will ĩyo na aranjĩra nĩ tũrendwo kũu na thutha wa ciumia 2 marakĩwabanga thabarĩ. Ehe, mathiĩ Wundanyi. Yes. Aumĩte o ndĩia ng'ombe. Na gũthiĩ Wundanyi ti haha. Ti haha. Tondũ weyunĩra harĩa Voi rĩ, nĩ ũkwambatanga. Nĩ ũgũthianga. Yes. Rĩu maragĩthiĩ kũu marorĩrĩria gwa cibũ, marorĩrĩria mũciĩ wa mũthuri ũrĩkũ? Wa mũthuri ũcio. Yes. Makinya kũu rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩrambire kũmahinga mũno rĩ, nĩ msamiati wa lugha. Ona arĩa marutaga poti rĩ, nĩ maritũhirwo mũno nĩ kũnyita kĩ Gĩthweri. Tondũ matiarutire ihinda inene. Yes. Maithia ningĩ no akũrũ. Ehe. Ndio. Sijambo. Ah, hatujambo sana. Shikamoni. Tumeshika. Rĩu mũtongoria wa delegation nĩ Elijah. Nĩ Elijah. Twawasabahi sana wazee wakongwe kwa heshima turathi na na moyo mkunjufu tuwakaribisha sana. Tusaidie vipi? Hata sisi moyo tumekunja hivyo, yenyu ni mkunjufu, hata yetu tumekunja. Toka ndeia. Toka ndeia. Mimi hapa Elijah Mugwe. Huyu Mbitho ni gaceru. Mbitho ni. Naye huyu haiongei sana. Naitwa Ilio Ndinjane. Haba tueleze kilichowaleta hapa nyumbani kwetu, boma kwetu hapa. Maanake twapenda wageni tena kwa sana. Muonekana nyinyi ni wa bara. Hapana. Ndeia. Ndeia. Ukiwa Gikuyu, soma njia hiyo. Panda, panda. Pita Luzigiti. Inama tu. Takunja ndeia. Sasa, ilio ndi ugakaundo ilio ndi. Sante. Shikamoni tena. Ndio ile dijana tumenja tumenja kwa sababu ngasikia ama kanga nini ngatumwa mbalua kwamba hapa ndio kwa mzee Amendi. Amendi Mwakazi. Ndo hapa kabisa, ndo kwa mzee marehemu mwende zake, Mungu eleze na roho yake mapema, Ahmedi Mwakazi. Ndio sinjia maweka chasikia manjina kama yetu. Kwa hakika sijayasikia, lakini mkinieleza kina na maudhui nitaweza kuelewa, kwa kuwa mimi ndo kijana mkubwa wa mzee Ahmedi. Utatusaidia. Kama ni wewe mkumbwa. Ndio, sisi ni kama mandugu yako, kwa sababu ukingawa mbamba yako tunamgawa. Kona ingimera atia matikole tari indo ciao turenda wematemanirie. Kuna maripoti. Maripoti iliyotufikia ni kwamba mzee mbamba yako nitutanja kama matigari. Au nĩ morano rĩu ha matigari. Kuna kitu alisema amewasha yetu. Hapa sieleza sielewi kidogo. Tumeachio mbao mbao. Mbao mbao. Mbao mbao kitu gani mzee sielewi? Ndemele. Ne. Chamba, chamba. Alisema kulingana na maripoti ndio tunakunja, tuna punjo. Kulingana na maripoti lisema eka 60 tumeachio na tumeweza kunja na maratasi yote. Tukae chini tugeusio tujue kitu ingine. Tumenye undu ungi. Maelewa atiriri. Haina issue. Hiyo ripoti niko nayo kidogo, lakini itabidi basi tumuite ambaye ni wakili wa mzee aje hapa siku ya kesho tuweze kuangalia, maana kuna maneno nilisikia kidogo ili mareterera wakili wakili aroka. Wakili ndio, yes, ndi mimi ilio ndi ndio mbithon na elinja. Maana sasa itabidi basi mfunganye safari ili mradi muweze kuonyeshwa mahali shamba lilipo, alafu baadaye itafuatilia nini mambo kuhusu itifaki zitafuatwa, itifaki zifuatwe ili muweze kupata ambacho baba yetu alikuwa ametuashiria kwamba atawapa nyinyi. Zawa zawa maji ya kulia ni kalimbu na mbalambala. Mbithoni nĩ ndona mbaũni ciĩho. Ciĩho na nĩwaigua ciana itirĩ bunjo. Nĩwaigua matirĩ na mbara gũkũ nĩ na ta nguo werwo hiũ. Matirĩ ngũĩ. Mekĩrwo ngari rĩ marathire mathaa mangĩ 8. Mũgũnda wĩ Tanganyika. Karĩ Tanganyika. Ati Tanganyika. Nĩ gũkũ gwĩtagwo Hindi. Nĩ Hindi. Hindi nĩ kũ? Hindi nĩ rĩrĩ. Wĩ Lamu rĩ. He kũndũ gwĩtagwo Hindi. Wĩ ikinya-inĩ rĩa iria. Indian Ocean. Na kwakanĩte na Somalia. Marauga, he! Gũkũ no Kenya. Tukunjua ni mbali. Shamba ya mzee mfika pale fuo ya bahari ikaja hivi alafu ikaenda hivyo. Sasa hiyo ndo sehemu mlotengewa. Makinikeni basi. Kuuliza na sio ujinga. Ĩĩ. Huku eka moja inafika pesa ngapi? Oh, mwaka uliopita kidogo eka hapa ilikuwa chezea 6,000. Ayo eka 20 nĩ igana. No kũrĩ Moi. Hapa kidogo sijui ama mmeona watu tumewacha kilomita kama 150 ndo kuna watu hapa. Ayo Elija kũringana na mĩaka itũ rĩ, Ĩĩ. ũna twandĩkire ciana tondũ na ũrĩa twĩragwo ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga rĩ, Ĩĩ. ũyũ nĩ waraihĩrĩria goro. Wĩ haraihu na goro. Ĩĩ. Maragĩcokia na mũndũ certificate yake. Ĩĩ. No maya andũ twĩna twendi handũ Inyuĩ menyai twĩ twendi. Twĩ mbaũni nĩ twĩ mũtwara. Thaa 7 na 40. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Dhahabu la